Taũni-inĩ ya Gatiaini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo ikundi iria ciĩyandĩkithĩtie ihetwo ceki cia gwĩkũria nĩ mũmbunge Betty Maina thutha wa ikundi ici kũrĩkia gũthomithio na kũheo certificate. Na Yesu ni Bwana. Amemba ikundi ici maugĩte matingĩrira kũnyitana kuona makoretwo magĩka maũndũ manene kumana na kuonjorithia na ũteithio wa igena iria mathukagĩrwo. Tũcemanagia center ĩtagwo Iganjo na twambĩrĩirie tũrĩ members 51 tũgĩtwarithia ũguo na twĩkaga table banking na nĩtũteithĩkĩte na nĩtwakena nĩ kũheo mbeca icio twaheo 100,000. Nĩmagathĩrĩirie ngwatanĩro cia atumia iria itũmĩte metirie makũmbĩ ma ũkĩa matũra-inĩ. Mongereire na kuga ceki ici mahetwo ikũmatacũkithia ikinya rĩmwe mbere gũkũ makĩranĩra kuonjorithia mbeca. Tondũ nĩtũhotete kwĩ-promote tũrĩ atumia na nĩngũria atumia arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa ikundi onao mahote gũkorwo magĩka table banking nĩgetha mahote gũkorwo makĩheo mbeca cia thirikari. Nĩtũteithĩkĩte mũno na nĩtũroria atumia arĩa matanyitanĩte ikundi manyitane ikundi tondũ gĩkundi nĩ kĩndũ gĩa bata. Kũringana na Betty, wabici yake ya ngabu ĩheanĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa mbeca itanyihĩire ciringi mirioni 18 na nĩ mbeca itacokagio. Nĩ ihanĩte makĩria ma ciringi mirioni 18 kuma ndathurwo na nĩgũthiĩ na mbere na kũheana mbeca icio na mbeca icio citiracokio. Koguo hoya andũ na gĩtĩo mathiĩ na mbere kũingĩra ikundi-inĩ, macokanĩrĩrie ikundi-inĩ, macokanĩrĩrie makandehera maratathi mao kahota kũmarehera mbeca icio gũkũ matũra-inĩ nĩgetha tũhote kũinua. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtie mũingĩ kũrũmia ũrũmwe wa ikundi amu noyo njĩra ĩrĩa mangĩteithĩka nayo kũgerera ũteithio wa thirikari. Ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wa kamĩcina mwena ũyũ akiuga nĩ magacĩrithĩtie ũgitĩri kũrĩ arĩa othe maraheo mbeca ici. Nĩndĩraheana mbeca ikundi-inĩ. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ bata makorwo marĩ andũ kĩbaũ, makorwo na certificate ya kuonania thirikari nĩ namamenya na makorwo mena bank account. Gĩkundi gĩa atumia makorwo marĩ atumia 100 na gĩkundi gĩa self help group makorwo marĩ andũ 100 no 70% no nginya makorwo marĩ atumia na 30% makorwo marĩ athuri. Yangu ni kuwaomba wale wanapata pesa ya ngafu watumie vizuri. Betty no arugũrĩtie mũbango wa kwandĩkithia akũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 rungu rwa mũbango wa Inua Jamii gũkũ Kĩgumo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.